Rũcinĩ rwa muthenya wa Aramithi, Caleb Otieno, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25, ararokete wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ gĩa gũthondeka cuma Thika, ta ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo kwa ihinda rĩa mĩaka 7 ĩrĩa arutĩte wĩra kuo. Na tondũ mũtino ndũrĩ ndigĩrĩri, Caleb ndararĩ aume kĩganda-inĩ gĩkĩ arĩ muoyo thutha wa kuonera mũtino wĩra-inĩ ta ũrĩa mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ aratarĩria. At around midday nimepata ripoti kuwa amepata accident. Wakati nimefuatilia nikakuja mpaka hapo nikakuta amepata accident na akakufa. Kufuatilia zaidi tukaambiwa alikuwa anafanya kwa boiler. Tunapea information kuwa ni kama aliteleza akaingia kwa boiler. Ruo rwa kũrwo nĩ mwana wao rwakĩrĩirio nĩ gũkorwo ona makĩendaga maya kwaga kũmũthika gũgĩtuĩka nĩ arathirĩire itangi-inĩ rĩa gũtwekũra cuma. Tunaambiwa temperature ya pale inakuanga very high, so mwili already imesiagwa, imeisha, so there is nothing we can get. Tumejaribu kuongea nao if we can get even just a single part of the body so that we may prepare burial process. Wakatuambia for now nothing can be, we can get nothing. Imenisangasa sana hapa Kenya. Ati kuna pahali mtu anaweza fanya kazi lakini anguke mpaka akose kuonekana tena. Yani ukose mtu akiamuka asubuhi na ukose kuona tena kwa maisha yako. Ona gũtuĩka nĩ maranĩire na arũgamĩrĩri a kambuni ĩno matiganĩire na ũrĩa moete ũhoro wa gĩkuũ gĩa Caleb makiuga hihi ona korwo arata ake matina mamenyithia no gũkorwo matingĩkamenya ũrĩa gwathire. Any family member a company hawajawaeleza hata hawajawapigia. Tumepigia tu na rafiki ambao walikuwa wanafanya naye. So tuseme ni kama huyo kama angepiga na mtu pia hawezi ukaona, si angepotea tu hivyo. Ihinda-inĩ rĩrĩ mararũmĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao maroria thirikari ĩingĩrĩre na kũrora ũhoro wa ũgitĩri wa aruti angĩ a wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ nĩguo kũrigĩrĩria mũtino ũngĩ ta ũyũ. Tumeenda pale tumeona ni area very dangerous. First thing juu anafanya juu na chini ni kama boiler, wanachukua chuma wakirusha. Kwa hiyo process ndio ndugu yangu ambaye anaitwa Caleb aliteleza na ameishia pale. Security wanaweka aina gani ya risk nini ya wafanyikazi, kwa sababu unaambiwa alikuwa anafanya kazi lakini amefurutwa, na walikuwa wanasema alikuwa nini chuma, kuna chuma ilishika gloves. Ati gloves imeshika mtu aingie kwa hiyo machine. Ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ ndwaranĩirie na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ, mĩhang'o kĩganda-inĩ gĩkĩ nĩ ĩrũgamĩtio nginyagia mũthenya wa Jumatatũ rĩrĩ maabitha a borithi kuma ceceni ya Thika mambĩkĩte ũthuthuria igũrũ rĩa mũtino ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.